Mwathani agocwo. Nĩ wega mũno, nĩ tondũ wa kahinda kau ndona. Niĩ njĩtagwo Pastor Daniel Mũriũki wa Gacĩrũ kana Mea, nĩ ũndũ wa gũtungatĩra atungatĩri, na niĩ nĩ niĩ tũikarĩte mũno kahinda kanene mũno na mũthũngũ, na nĩ niĩ ndonire ngĩheo kĩoneki nĩ Ngai atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ndungata ya wĩra wa Ngai. Nĩ nĩ ndamwamũrire na ngĩcoka ngĩkĩmũnengere bishop nĩgetha akĩmũhe ngathĩ icio ingĩ, na nĩ tũmwendete mũno nĩ ũndũ ona kũrĩa guothe ahunjĩtie andũ nĩ mamuonete ona makamenya wega biũ atĩ ararĩ na kĩoneki kĩega. Koguo kũrĩa matu-inĩ nĩ ekwamũkĩrwo na njĩra njega. Ngai amũteithie. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩ thĩ etĩkĩre kũmenya atĩ thĩ nĩ ũgendi, na nĩ akoima thĩ, na arĩkia kuma thĩ nĩ agatwara maũndũ make marĩa ekaga e gũkũ thĩ nĩgetha aheo ngerenwa angĩkorwo nĩ ekĩte wega kana nĩ gwĩka ekĩte ũru. Kũrĩ ona iheo cia ũru na nĩ kũrĩ na iheo cia wega. Ngai amũrathime na amũhe thayũ. Thank you, our dad, our spiritual father wa gũkũ gwitũ.